Rucini rwega turacokia ngatho ni undu wa Ngai gutuhe muoyo na gutucagura ngwiraga wi wa bata na ndukaneire na ndukanairwo geragia undu ono cio urona wi munene tigaga guikaraga handu ukaigwa ni woiganeire ndukeyo wa igiri uturaga hau wonete faida ya 500 uturaga hau ginya nduri weciria unena nenehie kana uhingure nduke ngi hangi kana wambiririe undu ngi mweru geragia maundu tondu Ngai niwe uhotithanagia na ndukaneire andu aria muracera nao mangikorwo ni marakuguithia magakunyanara magakuira magakuonithagia muikarage o hau matigane nao twerirwo ungirora andu atano aria muceraga nao urore mitugo yao ucoke urore haria makinyite hau no uhana tacio geragia gwetha andu me iguru rieku nigetha magagutara magagutwarithia ikinya riu ringi Kurung'a Igiri Ũmũthĩ ni tugukorwo tukigarura ikinya tondu Ũmũthĩ tugukorwo tukiaririria uhoro wa mitino ya mwaki ni turakionire maundu maria maragithire na mbere no reke twambe tukuonie maundu maria makoretwo makihanika moru no Ngai wa muoyo ena hinya ni tugukorwo tukiaria nigetha twarie na ciana na twarie na aciari no reke twambirire tuone maundu manahanika megi miaki Dama 98 arutwo 26 kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Bobolulu nĩ makuire thutha wa nyũmba ciao cia gũkoma kũhobanĩrio nĩ mwaki. Mwaka-inĩ wa 1999 arutwo 4 kuma thukuru-inĩ wa anake wa Nyĩrĩ nĩ makuire kumana na nyũmba yao ya toro gũkorwo ĩkĩnyita mwaki. Na kũrĩ mwaka-inĩ wa 2001 mweri wa gatatũ arutwo 67 nĩ makuire thutha wa mwaki gũtuthũka thukuru-inĩ wa Changuli kaunti-inĩ ya Machakos. Mwaki ũyũ wa Changuli nĩguo mwaki ũrĩa wanacũngĩrĩria ikuũ nyingĩ mũno thĩinĩ wa mathukuru kumana na mĩaki na kũrĩ mwaka mũhĩtũku wa 2016 igoti inene rĩgĩatha thirikari ĩkorwo ĩkĩrĩha aciari arĩa makuĩrĩirwo thukuru-inĩ ũcio mũigana wa ciringi mirioni 40.9. Mwaka-inĩ wa 2010 thukuru-inĩ wa anake wa Endarasha ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arutwo 2 nĩ makuire thutha wa mwaki gũcina thukuru ũcio. Mwaka-inĩ wa 2012 arutwo 8 kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa mũthingi wa Subi ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ makuire kũrũmĩrĩra gũtumũka kwa mwaki. Mwaka-inĩ wa 2015 kĩeha nĩ kĩagũmĩire arutwo na aciari a thukuru wa Steph Joy ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mwaki kũhobanĩria thukuru ũcio na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa andũ 3 kũrĩa 2 makuire hau na wa gatatũ agĩkua kĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta. Arĩa makuruhanagio na gũcina thukuru ũcio magĩikio ngono gũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Mwaka mũthiru wa 2016 makĩria ma mathukuru 125 nĩ makorirwo makĩhingwo thutha wa gũkorwo makĩhĩa hathara nene ikĩonekana. Makĩria ma thukuru 100 gũkĩrĩkana gũkorwo cigĩcinwo nĩ arutwo ĩrĩ ta njĩra ya kuonania kwaga kũiganĩra kwao na mogarũrũku marĩa makorirwo makĩgathĩkwo rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ Minista wa Gĩthomo Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i. Ni maundu mena magigi na mararurumura ruo maria makorirwo makihanika na maria turonire makiambiriria kuhanika no ni turenda kumenya ni hatwathire uru kana ni thundo ndutane kana ni maundu na ni haturakinya ikinya riria ritagirire na nikio thiini wa Kurung'a Igiri Ũmũthĩ studio tugukorwo twina Gladys Chania-Mũtaarani wa maundu maria andu meciragia kana psychologist ni hotaga kumenya uria andu meciragia ciana ciragia no ria ciagiria gukorwo ikirwo na wa kere twina Stephen Gachengo na ni mutungatiri wa Harvesters Christian Church umoja na nigetha tumenye thiini wa kiroho ri ni hatwathire uru na hihi muciari na kanitha magirire gukorwo magithaka kana magika atia nigetha gutigirira ati mwana ni arungara no mbere ndaya nyambe ndimanyite ogeni. Gladys ndagutigire irio haha muthenya wa aramithi ni ngatho muno ni undu wa gucoka weekend yaku irahana atia yakwa irari njega no ni ukiwende tugicokete campaign ringi niguo koguo ni turethera munene wa bururi niguo Uhuru candidate witu wa Jubilee kura niguo na ngacokia ngatho ndukigeithie mwiroreri na kamera namba imwe mwiroreri wa Kameme ndamugeithia muthenya wa Ũmũthĩ ni twaroka ringi tutinogaga ni gutarana tutinogaga ni guthomithania ni tondu turenda bururi witu ugacire niguo
Mr. Gachengo. Yes. Gacokie ngatho na wendi wa guka na ngakunyita ugeni twirigaine tene. Nĩ kahinda. Kwanyu kuhana atia? Gwitũ nĩ kwa gũtirĩ na ũru. No tũrathiĩ na mbere wega. Niguo. Na no tũrahunjia ũhoro ũrĩa mwega. Niguo. Ndũkĩgeithanie nawe na kamera namba 5 ũgeithie mwĩrori ũmwĩre wĩtagwo atĩa umĩte. Nĩngũmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa Mwathani, marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Stephen Gachengo-Mũhunjia na ngoragwo na kahinda wa Harvesters Christian Church kũrĩa Umoja nĩkuo twaragia ũhoro wa thamaki wa igũrũ. Niguo. Yes. Nĩ ngatho nĩ ũkana nĩguo tu woka nĩgetha tukorwo tukiarĩrĩria ũhoro ũcio wa thamaki. Na Gladys tũkwambĩrĩria nawe. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tũronire. Nĩ twagũkorwo tuona maũndũ marĩa manahanĩka. Mĩoyo ya ciana ĩgateo kĩanguli tũgakĩona ũrĩa gwathire na mbere. No nyende kũmenya nĩ tũronire weekend ĩno ĩrathirire maũndũ ta macio makĩhana ta megũcoka. Hihi thĩna wĩha? Gwĩciria thĩna ũtikoragwo ũrĩ ũmwe thĩinĩ wa mathukuru mothe kana thĩinĩ wa kũndũ guothe. Nĩ kũrĩ itũmi ngũrani iria cihotaga gũcangĩra maũndũ maya wa ngeci, na thĩinĩ wa itũmi icio nĩcio ciagĩrĩirwo kũ-addresswo, na ciatua kũ-addresswo cika-addresswo na cikarĩkĩrĩrio. Angĩkorwo nĩ tuga ũndũ ũtuĩka investigated, ũgatuĩka investigated na ũgatuĩka implemented, maũndũ marĩa marĩkia kuonekana marĩ itũmi. Ũngĩrora cioneki icio ciothe thĩinĩ wa Changuli, Bombolulu, ona Nyĩrĩ, ona kũrĩa kũngĩ guothe, nĩ ũkũrora maita maingĩ gwĩkĩka mahinda-inĩ ma mũico wa mwaka. Koguo nĩ ũkuona hena handũ kĩndũ ta anxiety ya arutwo rĩngĩ arametio kĩgeranio ĩkoragwo ĩgĩcangĩra. No ningĩ ũthuthuria ngũrani ũrehaga itũmi ngũrani. Ta rĩu nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra ĩno ya Moi Girls ĩna gĩtũmi ngũrani hanini na icio ingĩ. No wacokia ngoro yaku ndundu kana ũmenyo waku ndundu, ũkona hena handũ psychological support ya ciana citũ yagaga thĩinĩ wa mathukuru-inĩ. Na kwoguo hau nĩ handũ ndĩrona Ministry ya Education, ngona bũrũri-inĩ na aciari hamwe na atungatĩri nĩ ũkũnindi kũrorwo wega, tondũ nĩ njokete kuona mathomo ma ũmũthĩ kana ciana irathoma ũmũthĩ na arĩa mathomire only about 10 to 20 years ago. Hena ngũrani mũno ya mĩikarĩre ya mathukuru-inĩ kana ũrĩa mũrutwo acangagĩrwo aitha nĩ mũciari kana mwarimũ kana indo ingĩ twetaga pastoral. Gwĩciria hau nĩho mũtungatĩri ũgĩũkĩra, ũkona hena ngũrani nene mũno tondũ ũmũthĩ tũrakinyĩrĩria nĩyo ndĩrenda. Wathi kũrĩ mwarimũ arenda ya Matiang'i, wathi kũrĩ mũciari ndĩrenda ndĩganithie na mwana wakwa. No mwana ũcio waku ekĩtwo assessment ĩrĩkũ thĩinĩ wa mental capability yake ya kuga atĩ nĩ tondũ tiagĩcaitwo ithuothe tũrĩ A, atĩ kuga atĩ nĩgetha succeed thĩinĩ wa ũtũũro nginya ũkorwo wĩ material, tondũ ona ingĩitwo na tũ successful ũmũthĩ tũtiarĩ material wa ngeci. Koguo no twende kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũtindĩkĩrĩria tũratindĩkĩrĩria mwana mũno, tũgatindĩkĩrĩria ciana maũndũ-inĩ maingĩ na tũmatindĩkagĩria generally. Angĩkorwo nĩ kĩrathi gĩa ciana 40 othe ũramatindĩka ũtindĩko ũmwe, na ciana icio ciothe cina capability ngũrani. Mwana ũrĩa wĩ haha thĩ ũkĩmwĩra akinyire mwana wĩ harĩa wakorwo ũramũhe a lot of torture and emotional distress. Na hau nĩho tũragĩũkĩra harĩ mũtungatĩri, tondũ ona kanitha-inĩ mametaga hau mbere makamahoera mahĩtũke kĩgeranio othe, na no nginya mahĩtũke othe nĩ marahoerwo, makaigĩrĩrwo nginya moko. Koguo mwana ũcio akona ahoerwo, mũciĩ arerwo ahĩtũke, mwarimũ arenda na kanitha-inĩ mũtungatĩri arenda ahĩtũke na amwĩra na othe mũkauga matongorie na magĩe na marks iria njega na mũkauga haleluya. Nĩguo Bwana Gachengo, na hihi nĩ ha tũrahĩtĩria kana nĩ ha kanitha ũhĩtagĩria kana twagĩrĩire gwĩka atĩ? Maybe tũtakinyĩte hau wangĩcirĩ, reke twambe tũhe pole aciari arĩa mararutire ciana ciao. Nĩguo tumere meyũmĩrĩrie na mekĩre hinya, na Ngai wa muoyo arĩ ona hinya na nĩ akũmahe thayũ. Koguo kũrĩa guothe marĩ mamũkĩre condolences citũ. Tucoke tuge atĩrĩrĩ, mahinda marĩa tũratũra nĩ mahinda mena ũgwati, na toguo twerwo nĩ mwaria maũndũ macio mothe, macukuru macio mothe tũtingĩmatukanĩra hamwe. O itũra nĩ rĩrĩ incitement ciarĩo. No tuge atĩrĩrĩ, wa mbere tũthi kwĩ mũciari nĩ arĩ roro nene mũno thĩinĩ wa mwana. Kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs kana nĩ thimo,
rutaga mwana waku mithiĩrĩre agĩe nĩ gũthiĩ nayo kuma munini na ndakauma mũtugo-inĩ ũcio ona akũra rĩu niĩ rĩ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo he maũndũ ndarutirwo nĩ mami witũ ndĩ mũnini na ndirĩ ndariganĩrwo nginya ũmũthĩ. That discipline mũtugo nĩ ũtũraga thĩinĩ wakwa, koguo nyambe njuge aciari mena roro nene mũno na ũngĩrora the generation of today aciari one way or another nĩ maneglectĩte roro ya ciana, ũgakoraga rĩu ona ciana ciatigĩirwo mĩindi nĩ twahangire mũno tũrĩ thoko tũrĩ gĩkĩ tũrĩ kĩrĩa roro ya mũciari na mwana nĩ ĩtuĩkĩte very thin. Koguo ingĩamba kwencourage aciari tondũ ũngĩthiĩ macukuru macio rĩ nĩ ũgũkora he ciana iria insaitaga iria ingĩ ona mĩgomo cukuru kĩatĩ nĩ ciana ciothe ciokaga ikarekana nĩ tũgome, nĩ harĩ mwana ũrĩa umaga na thĩna ũcio akainsaiti ciana ici ingĩ. Koguo ingĩencourage aciari metĩkĩre gũcoka roro-inĩ ciao cia kũdiscipline na gwĩtĩkĩra ciana ciao ciende Ngai mũno na ciĩtigĩre Ngai. Tumĩte hau rĩ tũke mwena-inĩ witũ wa pastoral. Bũrũri witũ nĩ bũrũri wĩ mũthingi wa Ngai. We are a godly nation. No kwa mĩaka ĩthirĩte na hau thutha rĩ nĩ twambĩrĩire kũingatwo macukuru no konaga rĩu nginya atungatĩri tũtirendwo macukuru ona matiang'i nĩ tũkwenda kũmwĩra ta rĩu ũngĩrarorire gũgĩcoka kũrerirwo atĩrĩrĩ na gũtirĩ mahoya gũtirĩ mahoya cukuru ciana ithomithio na nĩ mũnene wa cukuru ũroiga ũguo gũtirĩ mahoya tamu nĩ nguhĩ koguo mahoya marameka meke atĩa mathire. Koguo rĩ Ngai nĩ areherio cukuru na Ngai eherio cukuru rĩ harĩa hatarĩ Ngai he mũndũ gwĩtagwo ona kĩangũri Ngai atakĩeheretio magĩcinana ndũngĩmenya no hĩndĩ ĩyo nĩwamenya matiang'i ndokĩte akaruta ũguo matiang'i ndokĩte no caitani arĩ o kuo caitani atũraga o kuo koguo tũtingĩ we cannot rule out tondũ roho mũru ambagĩrĩria gũka kahora twambagĩrĩria there is a big strain ya mũtũrĩre wa roho-inĩ gũtwarwo cukuru nĩguo you cannot rule out maroho maya nĩguo tondũ na cukuru teyo tũraigua rĩ kwĩna mũhuhu mũingĩ mũno ta ũrĩa twerwo nĩ dada yaku haha ya ũrĩa kũrathire tũtikwenda kũ back on that no nĩ ũkuona atĩrĩrĩ nĩ harĩ mwana ũrarĩ na meciria matarĩ mega rĩu rĩ ngwendaga kwamba kuga atĩrĩrĩ nĩ twetĩkĩrio atungatĩri tũcoke macukuru-inĩ program ĩrĩa ya macukuru rĩ ta rĩu ithuĩ nĩ tũrĩ cukuru moja and we have a patron ũrĩa ũthiaga cukuru rũcinĩ akahoya na ciana akaencourage ciana akomĩrĩria ciana rĩu tũngĩgĩa na maũndũ macio ma Ngai marehwo cukuru ciana icokio kwĩ Ngai he maroho tũgũtuanga Paulo arauga atĩrĩrĩ ibuku rĩa Efeso 6 tuhũranaga na mahinya na maroho koguo maroho macio marĩ thukuru-inĩ. Gladys nĩ ũretĩkania ũhoro ũkonainie na mahoya thĩinĩ wa cukuru na ũtarani wa meciria na ũthomi wa andũ meciria nĩ irainganĩrĩra hau? Ngwenda kuga atĩrĩrĩ Wangeci thĩinĩ wa mathĩna mothe na mũno ta maya makoniĩ mĩtugo teyo ya emotional fragility teyo ya mathukuru kana mĩtugo teyo reko hena psychological issues maita maingĩ anje ĩkoragwo philosophical ndio ngũkuga atĩ na Gĩkũyũ koguo anja ya ũndũ ũcio wa thĩna ũrĩa wĩ psychological rĩmwe nĩ ũtuĩkaga philosophical watuĩka philosophical nĩ ta tuga atĩrĩrĩ we read by faith kana tũgũtongoria na wĩtĩkio rĩu hakinya ha wĩtĩkio rĩ hau nĩ hehera harĩ niĩ rĩu hagoka harĩ mũhunjia kana mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkia ũhoro wa wĩtĩkio tondũ niĩ nani ta psychologist ndingĩtĩkia ũhoro wa wĩtĩkio ngacenjia ũndũ ũcio ngaũtwara ikinya rĩngĩ rĩa mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkia na wĩtĩkio. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ in totality kũrera mũrutwo hena mũciari hena mwarimũ na hena society na nĩ society nĩho mũchungaji arokĩra na nĩ ngũgwetete ngauga atĩrĩrĩ hingo ya mĩaka 10 kĩbaũ thutha kana ithuĩ twathomaga Wangeci rĩ ona ũngĩathiaga thukuru nĩ wakoraga ka obici keho ga counselor nĩ wakoraga ka obici keho ga pastoral
kauga pastor wakoraga mundu ta mutungate ta mutungatiri ga counselor wakoraga mundu wa gukwarĩria ni wanyita tu Ũmũthĩ ũngĩthi mathukuru maingi na no nyende weke research ni tukurereirwo ni nyeki mirango-ini kana ni tweheririo koguo he mwana ugiaga gathina agetha mundu wa kwarĩria akaga na reke njĩre arimũ na njĩre ministry ya education mwarimũ ndangĩtuĩka counselor ndangĩtuĩka na nĩ ndauga ndangĩtuĩka no gũthiĩ wakora mwarimũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ I'm also a counselor I'm a teacher counselor counselor ndũngĩgũtha mũndũ kĩboko na ũcoke ũthiĩ ũkamũcancel counselor ndũngĩkũma mũndũ na ũcoke ũthiĩ ũkamũcancel counselor ndũngĩra mũndũ we wĩ kĩrimũ ũcoke ũthiĩ ũkamũcancel ndũngĩkĩra mũndũ ona wrong we counselor no ũcoke ũthiĩ ũkamũcancel ũtakĩrĩ wamwĩkĩra wrong iguirie ata ngoro-inĩ yake counselor nĩ kuga atĩa counselor nĩ mũndũ wa kũhe mũndũ ndĩrĩa kuga atĩa that tenderness empathy mũndũ mũrarizoni nake na thĩna ũrĩa wĩ naguo koguo ĩkorwo nĩ counselor nĩ mwarimũ nĩ akũhire wrong waturwo akũhe nĩkĩ tondũ nginya ndĩ na gũtarĩria gĩtũmi ũthiĩ ũgethe counselor ũrĩa ũkũiguithia gĩtũmi gĩa gĩtũmi ũheo wrong ĩrĩkũ ũheo wrong counselor nĩ ta mũndũ wa gũkũrorohia wa gũkũgĩria kuma nũkũ nĩ thĩna ũcio ũraigua wĩ naguo wa gũkuonithia gĩtũmi na gũkũbarancĩra maica nĩ wanyita nacio nĩ andũ arĩa tũraga mathukuru-inĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ Gladys tũgoigoka he mũtungatĩri kiumia mweri mũhĩtũku nĩ tuokire tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ndawa na tũkĩona Kiambu marahũthĩra ndawa nginya heroin me nginya class 3 na class 2 na gũthiĩ na igũrũ nginya class 4 no tũkorwo tũgĩkuruhania maũndũ macio na maũndũ ta maya marahanĩka ngwendaga gũka ũndũ-inĩ ũcio no wega wa Geci tũcoke oho thĩinĩ wa mathukuru na nĩ tũraria ũhoro wa ũhũthĩri wa ndawa mathukuru-inĩ na mũndũ oka tũkĩmwarĩria agatwĩra anjĩtie study 5 study 6 ona mbere ya gũthiĩ ya gũthiĩ secondary nĩ wanyita no maita maingĩ nĩ twĩ ciana cia primary cikorwo ciĩ thĩinĩ wa day school maita maingĩ tondũ aciari aingĩ mahotaga ũhoro wa boarding primary ti kĩrathi gĩothe gĩa ũciari mwana ũcio nĩ acoka nĩ athiĩ boarding kũndũ akora community hingĩrĩrie maũndũ marĩa aramenyerete gwĩka nĩ wanyita acoka akora community hingĩrĩrie rĩ gũtirĩ mũndũ wenda kũmenya kana ciana citũ itivetagwo igĩthiĩ form 1 transition ya hara mũndũ araumĩte to a different level magĩrĩire gũvetwo moragio ciũrĩte irĩkũ ũndũ wa mbere na nĩ tũrageria mũno tuone nĩ gũkũhotekeka thĩinĩ wa requirement cia gũthiĩ secondary school nĩ hekĩrwo requirement ya drug test nĩ tũtige gũbirĩra ciana yetu gũmathĩka tũramathũkia nĩgetha mwana ũyũ agĩthiĩ thukuru akorwo drug test yakorwo A positive nĩ aheo the necessary services either nĩ counseling kana ona rehabilitate mĩeri ĩyo rehabilitate ĩtatũ athiĩ thukuru mũndũ mũgima wa gũthiĩ gũthoma handũ handĩ mũigure atĩ ndĩta mũciari kana ndĩta society atĩ nĩ agũthiĩ form 1 acoke athiĩ form 1 athiĩ agacine kana acoke athiĩ form 1 ecirie commit suicide mathukuru maya investigation nyingĩ iria nũmĩrĩire ona imwe cikoragwo ciana cigĩcommit cio cienyewe suicide makameka a mob suicide nwanyita no mwana ũcio angĩamenyekete thĩna wake kabere rĩ ndangĩakinyia gũkosi thĩna ũyũ watuĩka thĩna wa bũrũri mũgima na hihi tũgĩũka kũrĩ we Gachengo mũtungatĩri no twende kũmenya atĩrĩrĩ tondũ wĩna mathukuru na nĩ wanagĩthiĩ mathukuru no kamacerera nĩ maũndũ marĩkũ ciana ibatiĩ gũkorwo igĩka kana hihi ngĩcokeria kĩũria kĩu nĩ maũndũ marĩkũ muonaga kana mũnyitaga tondũ nĩ mũkĩanagĩria na ciana mangĩkorwo makĩlead gũkorwo mwana agĩcina number 1 Geci nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na pressure nene mũno kuma kũrĩ aciari nĩgetha ciana ci perform ũkaigua ka mwana ũcio nĩ mũhe pressure tondũ mũciari rĩ nĩ aragerekania mwana wake na mwana wa mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu mwana ũcio na agĩthiĩ cukuru rĩ nĩ mũritũhĩre number 2 to nginya mwana athiĩ high school nĩgetha atuĩke nĩ succeed in mũtũrĩre-inĩ no nginya rĩu twĩtĩkire twambĩrĩrie gũteithia mwana na kũmenya mwana ta rĩu ciana ciakwa niĩ ndĩ ciana 4 ciana icio ciakwa 4 rĩ kũrĩ ũmwe wao atendete gĩthomo na nĩ ndageririe kũmũringĩrĩria
na ngiona ndamuri na nĩ athiaga cukuru akarĩra na akarũgĩra ngiri-inĩ ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũciari rĩ nĩ niĩ otha wa gũtũma mwana ũcio athiĩ akarũgĩre kĩ rũgiri-inĩ haya ũguo nĩ kuga pressure ĩrĩa ndĩ nayo ya mũciĩ rĩ no tũme mwana ũcio athiĩ ageke ũru cukuru nĩgetha aingatwo rĩu koguo rĩ ndatũraga cukuru njĩtagwo no the main problem nĩ niĩ nĩ kũmũhe pressure tondũ ndĩramũhe pressure kuma mũciĩ no korwo twenda ta rĩu niĩ tene rĩ nĩ tworagia ciana atĩrĩrĩ what is your career ũngĩenda gwĩka atĩa na ithuĩ nginya rĩu aciari rĩ tũrathurĩra nginya ciana subject niĩ nĩ ngwenda kũgĩa na lawyer gwakwa niĩ nĩ ngwenda kũgĩa na secretary gwakwa you know no rĩrĩ we mũciari ti ũrathoma why are you giving pressure kwĩ mwana ũyũ mwana waku mwacokire kũmwĩtĩka atĩa mwana wakwa ndũĩ nĩ ndĩkĩrĩ mũtungatĩri ndacokire gũikara thĩ nake kahora tũkĩaria ngĩmwĩra nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ my son ũkwenda atĩa rĩrĩa twaikarire tũkĩaria rĩ anjĩra ũrĩa ekwenda rĩ twaririe wega na finally nĩ akĩrĩkirie cukuru na nĩ agũire tondũ arĩkirie nĩgetha akenia ithe okay no rĩu rĩ nĩ acokire akĩnyita raini yake akiuga niĩ dadi niĩ nyendaga gũtuĩka an IT na mwana wakwa nginya ona arĩ mũciĩ rĩ nĩoĩ nginya maũndũ ma TV ona atathiĩte cukuru nĩ ũkuona nĩ ekũhingũrania kĩu nĩ tondũ nĩ karia ĩ thĩinĩ wake koguo na ithuĩ aciari rĩ korwo twetĩkĩra kwaragia na ciana citũ nĩgetha tũkamenya karia ciao na nĩkĩo ona thĩinĩ wa ũmũthĩ rĩ kũrĩ na mapolytechnic mwana ona arĩkia class 8 nĩ athiĩ polytechnic na athiĩ karia yake akorwo nĩ ya mũjengo okona nĩ araflow nayo akorwo nĩ ya carpentry nĩ araflow nayo tondũ mwana ũcio rĩ areka ũndũ ũrĩa wĩ within na matuke njoke harĩa twaririe ũhoro wa ndawa nĩ kũgwetirwo nĩ Gladys ũhoro wa ndawa njuge atĩrĩrĩ kwĩna lenient nene mũno ya gũceka ciana igĩthiĩ cukuru na kũmenya ciana irathiĩ atĩa he cukuru ciana citũ cia children's home twatwarire na gũkũ mwena wa Kiambu ithe gũtiga ngĩmegweta mwana witũ maumire cukuru marĩ ciana njega mũno no rĩrĩa mathire cukuru ũyũ wa Ngeci tamu ya gatatũ manyua bangi okay na magĩtuĩka part ya arĩa marenda gũcina kĩ gũcina cukuru mũndũ ũrĩa waumire children's home agĩthiĩ cukuru tiwe ũracoka tũrona mũndũ maitho mahana ngambura nĩ anyuire kĩ tondũ kũrĩ ciana ciĩ kũu itũraga mũtũrĩre wa kũnyua kĩ bangi rĩu rĩ tũngĩcoka harĩa twerwo nĩ Gladys harĩa rĩ twambĩrĩrie kũveti ciana igĩthiĩ cukuru twĩke vetting nĩgetha mwana agĩthiĩ cukuru akamenyagwo nĩ mwana ũcio hana atĩa character hana atĩa number 2 nĩ twĩcirie ta bũrũri do we need boarding schools nĩ ngatho tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũtungatĩri Stephen Gachengo Harvesters Christian Church Umoja tũkĩrĩ na Gladys Chania ũrĩa arageria gũtarana maũndũ megiĩ mĩtugo na kwarĩria ciana maũndũ megiĩ mũtũrĩre wao na tũrathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wĩgiĩ mĩaki ĩno ĩragĩambĩrĩirie gũcoka na tũkamĩtomithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tũgakerithĩria arĩa ciari ciana ciao iria iragĩkorirwo ikĩhurũka thĩinĩ wa mwaki ũcio Ngai aromomĩrĩria na ngoro ciao iramama kwega kuraga na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩtie ciũria angĩkorwo wĩna kĩũria wĩna mwana ũgũthumbũrĩte wĩna to nginya akorwo mwana waku no akorwo sister yaku no akorwo brother yaku mwĩna mathĩna ta mau no mũkorwo mũkĩhũra thimũ na nĩ mũgũkorwo ũgĩcokerio kĩũria gĩaku nĩ mũtungatĩri mena Gladys Chania tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio tũgĩcokereria kũrĩ we Gladys ciana cia vetwo cirĩtwaragwo kũringana na kiwango kĩa mwana kana marĩcokaga magekwo atĩa ta rĩu wa Ngeci nĩ ngugĩte angĩkorwo mwana nĩ onekana nĩ ahũthĩrĩte ndawa kiasi ya kwenda ũteithio ũngĩtiga gũthiĩ secondary school mwana ũcio nĩ atwarwo angĩkorwo nĩ rehab angĩkorwo nĩ handũ hangĩ ha gũteithĩkĩra tondũ ndauga mwana ũyũ ona wa athi na mbere na gĩthomo egũthi gwĩka mĩtugo ta yo rĩu ĩrekwo ya gũthũkia thukuru kana ya gũcina tondũ ti corrected it is very unfortunate thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nĩ ndĩrokete kũigua kĩeha mũno nĩ kũrigana tũkaga hathũkaria kana tũrĩthiaga maobici-inĩ ma
ma anene tukwaragĩria kuo akon kwa education tukaba tugathi tukahe matenga conference kanini kura kugia kwa munene wa borithi otaguo tondu agatwaria ha matirakinyiro wega wa geci tondu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũtirĩ kĩndũ gĩtagwo Boston institution. Boston institutions nĩ institutions iria cia correct mwana wa under 18 years, mwana wa between 15 to 18 years as wa secondary school anyitwo na mahĩtia atwaro igoti-inĩ ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe. Nĩguo reke twambe tuoe thimũ, ndĩrona kijana Msafi era-inĩ nĩgetha akorwo akĩaranĩria na ithuĩ. Hello kijana Msafi. Mwangeci. Tukumie Jesu Kristo. Tumukumie hingo ciothe. Kĩamo tũgũgũ ũtari atĩa? Kĩamo kwĩna thayũ, kĩmera yothe ĩna thayũ. Na Ngai akoretwo mũthũkeku maũndũ-inĩ mothe ma Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Ngwendaga kwamba kubatore. Arĩa matigire nĩ ciana ciao nĩ ũndũ wa mũtino wa mwaki. Nĩguo. Njoke njũrie atĩrĩrĩ Wangeci. Mũtũrĩre nĩ mũthitĩgĩte mũno andũ acio. No korwo thukuru na mbũndi ya thukuru nĩ ekarire thĩ gĩciria tũngĩka atĩa nĩgetha gũtikana tondũ maũndũ marĩa maumagĩrĩra mahinda marĩa kũrora gũkĩgeranio ni woni wa gũkorwo nĩ meciria makwa tarĩu no ũkore mwana waku na aranyua ndawa na wewe ũramenya direct na aranyua ndawa no mbere ya kwamba mũtwara thukuru ũbatiĩ kũmwarĩria wa kerĩ mũndũ gwĩtwo Wangeci gũtirĩ ũndũ ũngĩkwa thĩinĩ wa mathukuru gukoragwo kwĩna mũndũ ũrarara ndomu kũrĩa ciana irarara mũndũ mangĩbota kwaranĩria na ciana mũndũ angĩbotwarĩrwo nĩ mwana mathĩna makĩona ũtukũ ndĩrona ta kaikuku nĩ gwakĩbonabonio kĩngĩtũteithia na mũndũ akorwo nake mũndũ mwĩhokeku mũndũ mwendi Ngai akaboyagĩra ciana icio ona ũtukũ maiko makaranĩria yani ndĩrona ta njĩra ĩngĩtũteithia mũno Wangeci nĩguo na Ngai arathime Kameme Wangeci na tũthiĩ na mbere na kwĩrũmĩrĩria nĩguo na nĩ tũretĩkĩrĩtio na maumĩrĩra ũrĩa njaji araugire tuo tũgaikia kura mweri ũyũ tũkwĩrwo nĩ president na tuo twĩsawa twĩrũmĩrĩrĩtie mũno Wangeci nĩguo Ngai arathime Kameme Wangeci tidie thayũ nawe arathimwo. Reke tũkorwo tũkĩaria na mũndia Joe. Yes, good morning my sister. Good morning, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru gũkũ rũirũ nĩ kwega. No kĩrathimo kĩa mbura. Nĩguo nĩ kĩega Ngai arokĩgocwo. Ngeithĩria mũheciwa Madam Chania. Nĩageithĩka. Na mũtungatĩri ũcio ũngĩ. Nĩageithĩka nake. Njuge atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda gũsupport ũrĩa Madam Chania oiga. Akorwo nĩ tũkwenda kũhonia mathĩna marĩa me thĩinĩ wa cukuru. Twambe twĩtĩkĩre cukuru gũkorwo na counselors na twambe tweherie arimũ biũ. Tondũ akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ tũngĩhota gũthondeka cukuru arimũ gũtirĩ hĩndĩ mangĩthondeka cukuru atĩ metagwo nĩyo counselor. Tũngĩgĩa na andũ acio metagwo counselor nĩ makũhota kwarĩria ciana, nĩ makũmenya ũrĩa makũndiru na wakorwo nĩ acio manyuaga ndawa, akorwo nĩ mathĩna ta macio. No mwarimũ ndarĩ hĩndĩ angĩhota. Ũndũ ũcio ũngĩ njuge atĩrĩ tũrĩa mũtungatĩri akugĩte tũngĩrora thĩinĩ wa macukuru thikũ ici gũtikoragwo na PPI nĩ ta cieheririo na mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri nawe ũngĩhota gũteithia ciana icio spiritually kũrĩa mogomete kũrĩa moimĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Tondũ reke ngwĩre Wangeci tondũ he mũndũ wĩrĩgĩte kuga atĩrĩ tũthiĩte handũ twauga tũhoe augire atĩ tũtige gũthĩnia Ngai atĩ Ngai nĩ akũmenyaga. Wona twauga mahoya kando tũrĩhobanagĩrio nĩ maũndũ tondũ kwĩna maroho mangĩ marabatara roho wa Ngai, kwĩ maũndũ mangĩ marabatara atungatĩri thĩinĩ wa macukuru tondũ maroho mangĩ ona nĩ magũikĩrio mangĩ ti ma kawaida. Nĩguo. Koguo niĩ nĩ ndĩrasupport maũndũ macio ona tũtiugaga atĩ gũtirĩ mahoya. Ũhoro wa kũiga Ngai kando maũndũ macio mothe no marĩtũkoraga na maandĩko maugaga atĩ kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Twambe twĩtigĩre Ngai na tũinvoke Ngai makanitha-inĩ macukuru-inĩ na maũndũ marĩa mothe tũreka. Ona ũtongoria ũrona twĩ naguo ũrathiĩ ũkahĩngĩcana nĩ tondũ nĩ kwagĩte ũhoro wa Ngai ũkorwo thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio mothe. Koguo twĩtĩkĩre ona mahoya nĩ marabatarania ona kanca nĩ marabatarania no maũndũ macio mothe twambe tũige Ngai mbere. Nĩ ngatho Joe mũndie ndũgĩtindie thayũ mwana witũ. Na etagwo Norora na mũrathimo mũnadeti njega. Amen. Reke tũkorwo tũkĩoya thimũ kuma kũrĩa macumbĩ-inĩ Mombatha. Hello. Hello. Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno njĩtagwo Warũngi kuma Mombatha. Mombatha no mũrathambĩra? No tũrathambĩra na riũa nĩ rĩingĩ mũno. Nĩ ngatho. Ũhoro ũkwendaga gũkorwo ũkiuga atĩ ũhoro wa ndereti ya ũmũthĩ? Nĩ ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ
mbere ya kwamba kurora kĩrĩa ciana icio inyuaga rĩ korwo twahota kũnina ũrĩa tũteng'eranagia na mũici wa ngũkũ rĩ tugerie gũteng'erania na andũ arĩa thimũ ĩyo nĩ yagĩkorwo ĩkĩhagũka na nĩ kuma mwena wa Mombatha na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kuoya thimũ ciaku no reke twambe tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tũgũcoka kũrĩ we Gladys nĩgetha tũcokere kwĩ mũtungatĩri na ndiũĩ kana nĩ ũkũrĩkĩtie no ũtanarĩkia rĩ nĩ ngwenda gũkũnyitithanĩria na kĩũria kĩngĩ gĩa thinema iria ciana irona access ya internet na access ya movie iria marona mũciĩ nĩ ndĩrona kũrĩ thinema ingĩ cia haro cionagwo ugakora kuri mwana uragirio agacoka kuri mwana uragiragio agacoka agokira thaa 10 cia utuku mundu andu metoro kuona thinema icio cia haro hihi muciari agirire gukinyia ha line ya ciana gukorwo maki access thimu na internet tondu ndungikimagiria ni ciagiukire reke turikie haratuma habe tukwaragia ri uhoro wa gutungatira ciana ici cia miaka ya secondary school aniho nguga thiini wa bururi witu tutire Boston institutions iria mwana wa between miaka iyo ya secondary school ahitia agitwaro for correctional services tondu maita maingi tweciragia uhoro wa approved schools kana ringi iso juveniles nicio ticio cia miaka ino ya gatagati-ini mbere atugite uhuru ni kwa na muci umwe we mwena wa Kameme ni wa boys only na no muci ugwite to ni tuyo na approved nyingira twina cio mutungati ni igwite ciothe Shimolatewa Mombatha yagi no korwo ina Boston institution iyo ya gutungatira mwana wa miaka 15 ahitia atwaro igoti-ini ndagatwaro jera no atwaro in an institution yo Boston institution ya kumuruga mitugo na kumuhe life skills to no korwo mwana uyu ari form 2 na turamutungatire kugite riu to nginya acoke ki thukuru ringi no maisha make arikia gutwika corrected mario na bata kwa atwaro in an institution ya correct kumuruga mitugo na kumuhe skills tau tene higo itore turi anini ri ni tuigwaga methe no ndiragurire jera kuna niguo githeki ndathondekeirwo jera kuna na ciari very executive cithondekagwo riu ni acio mararutwo the life skills na mundu akiuma kuwa kumwe na certificate ya course arari jera no arona certificate ya course ni athomithio riu kuri acio ma over 18 andu aya ngima inayo age no turaria uhoro wayo tariu for example tungitua tuhana example no ndo wa thuthari mwana urekire arekire Moi girls atuike ni anyite kana we te party area affected ri ayo ni gutwaroko twagene kuga mathima kaiguithanio mwana ucio ayo gutwaro to a correctional facility na nyo ndiraga taha toceru muiretu taha Kenya tutire no ni ndirakana njue hari yo irathie hakamiti ni wanyita so bururi mugima wa andu milioni 45 twina Boston institution igire kana ithatu kuni kwaga gutungatira undu uriku gutungatira undu ucio kuni gitumi kimwe na nikyo igwathokira andu mage restorative justice na justice ya victim wikaga aya undu uria ungi ni uguoria uhoro wegi uhoro wa ciari mutungatiri ni akugite muciari ni kindu kia bata muno thini wa mukurire wa murerere wa mwana kana mukurire wa mwana ni njuga maita maingi maisha ma mwana manjia kuma kuri family institution nyo kindu kia mbere tondu wage mwana ucio wa muciara agwa hakunja kwa uri okurera mwana ucio ona mbere ya athiete thukuru nigo mwana ucio gakorwo ahiana no ta makambere mwana athiete thukuru ni oka kuri mutungatiri ko tuma hari family toka hari religion tondu wega mwana wa miaka 2 wa mwaka ukamutwara akabatithio akaigiriro moko agetoretwa ringi atwika Christian diniki nigetha akure ena mukureta wa Jesu kurigana na kuria we umite niguo tuthi kwi mutungatiri TV ciagirire gukinyio hana thimu tondu tugoro tugicoka kwi Gladys kurigana nawe TV mwana agirire gukorwa kionaki na agukorwo akigitirwo atia ni ngwiciria wangeci ndirona hau toro ni Gladys muciari ni mundu wa bata muno tondu muciari abanagiriria na mwana amuciara ugo ndikuo investment ya muciari it portrays mwana ucio miaka ya thutha na taruni ndakurire ngira gudikana irio kwene
mami anjiraga ndukanetikire guthi irio cia kwene na nie nginya riu nä ndä tigä te gå thiä kå he irio kwene tondå nä nderirio nä mami irio cia kwene tijega right nä u rä å ngä rona ta rä u niä rä ndatwarirwo Sunday school nä mami ngä rutwo ta rä u nä ndirikanaga twäragio athuri a tene mahoyagä ra kå tå kauga athuri a tene mahoyagä ra irä-inä nä kä gatå maga mahoere irä-inä tondå Ngai nä we å rä igå rå na nä mendaga mamå kwä rä rie na makorwo marä kå raya nathä maå ndå marä a ndarutirwo Sunday school nginya å må thä matå raga thä inä wakwa koguo rä niä nä ndä rona må ciari ena handå hanene må no å ndå wa kerä må tungatä ri ciana nä irehwo kanitha-inä ikå rä re kanitha-inä Sunday school ta rä u å ngä ka Sunday school gwitå rä nä tå rä nginya TV na nä tå na programs cia Ngai iria tondå tå tingä separate mwana na the world of today koguo nä twagä rä ire nä kå gä a na programs nginya mä ciä-inä gwitå tå search programs iria itangä thå kia kä ta rä u nä ndä na kana gacåcå gakwa ka my son koega nginya thimå yakwa no nä tå karutä te ona koya thimå yakwa rä å kuona karacaria Christian music tondå tå karutä te tå gakereo ti kä ndå kä ega rä u koguo må ciari Mũhunjia nä maratwarana hamwe njoke njuge atä rä rä bå rå ri å witå wa Kenya rä nä warä na institutions ciarä njega må no ta rä u niä ndambä rä irie kå hunjia macukuru na ma colleges university cia Nairobi nä hunjä tie må no na twarä ra CU ciana ciahonokagä ra kå u å konaga nä ka percentage kanini må no karathå ka na ka percentage kau rä kena må ndå å rä a twä rirwo nä Gladys wä tagwo kansora neke twambe tuoe thimå neke tuoe thimå ndehoya nä getha tå korwo tå gä thiä na mbere hello tå raria na å kuma mwena å rä kå maria na mwenje kuma Kinangofu Kinangofu kå hana atä a mwenje ndahå kuma Kinangofu nä ndä rakå igua thiä na mbere Kinangofu nä kwega ndakuga atä rä rä ndä madam Chania ndageithĩka na ũngeithĩrie mũtungatĩri nĩ ageithĩka rĩu ngwenda kuga atä rä rĩ ithuĩ tå gä thoma nä ndonaga arimũ nĩ twakorwo tå netigä rä te må no no rä u nä gwacå kä gå ka må ndå wä tagwo må tuati othe wä warä minista wa gä thomo nä guo oka nä acokire agä cenjia matho maingä må no akiuga mwana ndakahutagie mwana ndakaheagwo ihera rä nake må ndå wä tagwo Kaimoni nake aroka arakimbä ra rĩu nä ho maå ndå maingä marehete thä na tondå nä ndirikanagia tå gä thoma kuonaga mwarimå nginya å rä a rä njutä twathiaga runya nä ndä raririkana na rä u wä na madam Chania nä tukanagia må no na må ndå wä tagwo mwathi acio nä andå arä a atä rä rä Kameme mutikana matiga tondå rä nä andå arä a maratuthomithagia maå ndå mega må no nä ngatho thank you reke tå kuoe thimå ä yo ä ngä hello å horo wa rå cinä tå raria na å kuma mwena å rä kå njĩtagwo Njeri kuma Garden Estate Garden Estate mwatå kä ria kä Njeri gũkũ no kaheho gekuo aranä ria na Gladys Chania na må tungatä ri å kwendaga kuga atä å må thä wendaga kuga atä rä rä discussion ĩyo nĩ njega mũno no he kaũndũ mũtungatĩri auga na ndanatĩtĩrithia nĩguo ũhoro wa boarding school niĩ ndathomeire day school na ciana ciakwa igĩthomera day school na ngwĩciria boarding school ingĩninwo rĩ andũ mathondeke gacukuru ga kwao rĩ maũndũ no magarũrũke gacukuru gakwao nĩ kuga atĩa gacukuru karĩa ke hau hao mathondeke onakorwo nĩ kadĩ ka high school rĩ gakinye standard icio mathiaga gwetha kũnene gacoka ngeciria ta rĩu ira nĩ iratwarwo cukuru cia boarding ciĩ tene mũno nĩguo tũgĩethera ciana na rĩu twana tũu rĩngĩ ũrona tũgĩthiĩ tũgeka maũndũ rĩngĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno twĩna gaps nyingĩ mũno cia mũtũrĩre kuma twĩ tũnini rĩu niĩ nguga atĩrĩrĩ aciari marere ciana ciao nĩguo tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrera mwana ta mũciari nĩguo ona mwarimũ gũtirĩ maũndũ angĩhota no athire ahũthĩre kĩrĩa wamũnee agĩture gĩũke kĩndũ kĩngĩ nĩguo
no product ĩrĩa ya mũico ĩkũ-depend na foundation ĩrĩa mũciari aheire mwana. Ũguo nĩguo ingiuga. Thengiũ mũno. Nĩ ngatho Njeri, tindia thayũ, reke tuoe thimũ ĩngĩ ya mũico nĩgetha tũcokie ciũria. Hello. Hello my sister. Hello. Gũtirĩ na ũru nĩ mũcanikĩra ũci kuma Maĩ Mahiũ. Nĩguo Maĩ Mahiũ mwatũkĩrie kĩ? Twamũkĩria gũkũ twĩna thayũ mũingĩ biũ, tũgacokeria Ngai ngatho na andũ othe nĩ mokĩrĩte magathi wĩra-inĩ. Nĩ ngatho mũno mũcani, kĩũria gĩaku kĩa ũmũthĩ nĩ kĩrĩkũ? Ataramu nĩ ndamba ndamacokeria ngatho nĩ tondũ nĩ matũhe ũhoro mwega wa ciana citũ ĩ. No ndĩmorie gatagatĩ wa boarding school no nĩ ngũiguĩte matũtarĩria hau kabere rĩ. Na day school no akorwo ciana iria tũratwara boarding school nĩ irathiĩ cikagĩa na morutani mangĩ kũrĩa tũtaramenya. Nĩguo. Na mangĩkorwo morutani macio no makorwo mekuo, mũciari mũciĩ ahota gũkinyĩra mwana ũrĩa wathiĩ boarding school nĩgetha amũteithĩrĩrie hamwe na mwarimũ ũrĩa mwana ũcio atekũingĩrĩra mĩtugo-inĩ ĩngĩ mĩũru atĩa mũciĩ. Arabu rĩu no twende ciana ici hĩndĩ ĩrĩa ciauma ta rĩu ciĩ boarding school rĩ, ataramu acio matũtarĩrie tũbatiĩ gũciamũkĩra atĩa tondũ mĩtugo ya boarding school ĩrĩa megũkĩrĩ tofauti na no twende tũmamũkĩre nĩgetha matigakorwo he handũ tũkũmate gatagatĩ-inĩ kau. Nĩ ngatho Kĩrobi ndũgĩtindie thayũ. Thengiũ mũno Kameme TV nĩ gũtũrehera program njega ũguo. Nĩ ngatho. Tũthiĩ tũcoke kũrĩ we mũtungatĩri ũrĩkĩrĩria nĩgetha tũthiĩ tũcokerio kĩũria kĩu kĩa boarding nĩ Gladys. Ũkĩninũkia ũhoro ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwĩra. Niĩ harĩa ngugaga maũndũ merĩ. Mwari ũcio waria ũhoro wa mũciari ekĩra hinya. Niĩ njũĩ wega mũciari ena a very high role ya mwana wake. Number 2, mũtungatĩri ena a very high role ya mwana kuma mũnini nginya aneneha. Twacoka rĩu twarora institutions iria twĩ nacio. O ũrĩa njugire harĩa kĩambĩrĩria, Ngai nĩ ambĩrĩirie kũingatwo macukuru-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa Ngai aingatwo rĩ, kũrĩ maũndũ marĩa mokaga. Nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩcokia iboko thĩinĩ wa cukuru? Kenjuge atĩrĩrĩ, Bible yuga ndũkanaigĩre mwanake kĩboko thĩ. Nĩ Bible yugaga ũguo. Nĩguo. No ndĩkiuga mwarimũ, yugaga mũciari. Thĩna ũrĩa wĩho rĩ, nĩ tondũ tũtingĩinama discipline to mũtĩ. Mwarimũ ti mũciari? Mwarimũ nĩ mũciari no ndagĩciarĩte mwana waku. No rĩu rĩ, discipline ĩrĩa nene mũno rĩ, ĩngiuma kũrĩ mũciari ĩcoke kwĩ mwarimũ. Mwarimũ kũrĩ ũrĩa arutĩtwo wa kũ-discipline mwana. Twakĩhũragwo ithuĩ. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ĩyo tũtingiuga ũmũthĩ, tondũ rĩu no amenya mawatho nĩ magarũrũkire, ũkũhutia mwana ĩyo gwĩkora igoti. Hau nĩho twathũkĩirie. Rĩu rĩ, he maũndũ Wangeci nĩ wagĩrĩire nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, o ũrĩa tũrakuhĩrĩria gũcoka kwa mwathani rĩ, noguo maũru maraingĩra. Bible yuga matukũ ma kũrigĩrĩria rĩ, nĩ gũgoka mahinda ma ũru, andũ nĩ magatuĩka aganu mũno, nĩ gũkagarũrũka, maũndũ nĩ magarũrũkire, rĩu nĩ kũũru mũno. Koguo ona mwarimũ ũcio rĩ, ona agĩthomithia mwana athomithagia ena guoya, tondũ akĩhutia mwana wa Wangeci, ona tondũ wĩ mwega ũguo, mũico agakorwo igoti-inĩ. Rĩu no mawatho makĩgarũrirwo ĩ, gũkĩhewa arimũ rũtha ya kũ-discipline kĩ mwana. No nĩ he handũ twarĩirio nĩ Gladys ũhoro wa mũndũ wĩtagwo counselor na pastor na mwarimũ na mũciari. Tume kwĩ mũciari arute wĩra wake, tuke kwĩ pastor arute wĩra wake, tuke kũrĩ counselor arute wĩra wake, tuke kwĩ mwarimũ arute wĩra wake. Mwana ũcio ona kwĩna ndaimono nyingĩ atĩa rĩ, thikũ ciĩna hinya tondũ nĩ hĩte ciothe. Nĩ ngatho Gladys, no nyende twarĩrĩrie ũhoro wa rĩrĩ wa boarding schools na mawatho marĩa twambĩrĩrie na boarding school. Kũrĩ handũ ndĩrathire ndĩrakora ciana ona gatirĩ karagia hinya magũrũ na mokĩte mathako na ke boarding. Monagĩrĩire gũtwarwo boarding yaigana atĩa? Reke njuge ndigwĩciria he na watho ũrĩa construed thĩinĩ wa Education Act ya bũrũri witũ ya gũtwara mwana boarding. Watho ũrĩa wĩho nĩ wa gũtwara mwana thukuru. Na mĩtete thukuru generally. Rĩu nĩ waigua ũngĩenda gũtwara mwana waku thukuru standard 3, onokorwo nĩ boarding nĩ thukuru watwara. Tũrapses tũtũ twatũma watho thĩinĩ wa policy making ya bũrũri nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrorwo. Na twagĩrĩirwo nĩ kũrorwo hingo ĩrĩa tũgũtuĩka strict na ku address mathĩna ta maya marekĩka. Tondũ nĩ njaririe ũhoro wa mental capability ya mwana. Wanyita? Ta rĩu tũcoke ũndũ-inĩ ũyũ tũrarĩrĩria ũyũ wa hivi karibuni ũyũ wa Moi Girls. Ũndũ ũcio ũkĩgĩ thĩinĩ wa romu ya form 1s.
koguo aikorwo hena Alson ĩraumanĩte na mwana wa form 1 ũcio nĩ mwana wa mĩaka 13 or 14 tiguo nĩgetha mwana ũcio ecirie gwĩka ũndũ ta ũcio rĩ nĩ ũkona hena kĩũndũ kĩnene mũno kĩrathia thĩinĩ wake tondũ nĩ aramenya repercussion ũrĩa ĩgũkorwo ĩhiana koguo kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa ndĩrauga kana kĩrĩa tũngĩ support ũhoro wa mũciari na ũhoro wa boarding schools no ningĩ watũkĩ insist ũhoro wa boarding schools tondũ nĩ gũkwaria ũndũ wĩna solution rĩ nĩ ũndũ ũngĩhotekeka in the vision ya mĩaka 10 kana mĩaka kĩbaũ thĩinĩ wa bũrũri bearing in mind mathukuru maitũ maingĩ nĩ ma boarding tuge aca na tuge aca wangeci tũgũcokia solution harĩ mũciari na policies cia bũrũri na ũndũ wothe ũkoniĩ mahĩtia mareko nĩ mwana na maita maingĩ acio nĩ manjĩraga ndĩmatindĩkaga mũno no nĩ tondũ nĩ ũhoro wa ma tũtikeheria harĩ mũciari na nĩ ngwanjĩtie gũkwĩra family institution religious institution twoka school institution anga kũrĩ handũ ndarũgĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ mwana agĩrĩire gũtwarwo boarding akinya kĩrathi kĩrĩkũ hau nĩho njugire atĩrĩrĩ tũtirĩ na thĩinĩ wa education act rĩu nĩ gũtara rĩu we mũciari nĩ ndũrĩ mũciari rĩu tũtige na mau rĩu ũtare mũndũ ta mũciari mwana arĩ psychological kana hakiri ciake ciĩharĩirie kana ciagĩrĩire gũkorwo igĩtwarwo boarding akinya niĩ ta mũciari ta psychologist mwana wa primary ndagĩrĩirwo gũkorwo boarding school nĩ tondũ hakiri ciake tĩ ngũrũ cia kwĩikaria nĩ tondũ mwana ũcio ona ndarĩ arakũra nuthu ya ũtũũro wake nĩgetha amenye mĩikarĩre na wega na nĩgetha ahote kũgĩa fight na stressors cia ũtũũro atĩ ũmũthĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũhũra thogithi ndamĩkĩra rũciũ ĩna gĩko nĩ kũmũgia stress ĩyo ya mũgia rĩ nĩ boarding nĩ werwo ehũrĩa thogithi rĩ mwana ũcio gũthiĩ kĩrathi na stress nĩ wanyita mwana ũcio rĩrĩa karamu gekũra na ndarĩ na karamu kangĩ ga spare mũciĩ akwĩra mami karamu gakwa nĩ karorire ũkamũhe kangĩ rĩu gũthiĩ gwĩtia mwarimũ karamu mwarimũ nĩwe gũthomithia kana karamu ekũheana nĩ wanyita secondly tũtikagĩa nĩ ciũria nyingĩ twario haha ũhoro wa kũhũra kana wa corporal wa kũhũra ciana hingo itũ nĩ wahotekekaga na tũkaigua na twĩ comfortable na kũhũrwo ona ũgathiĩ wĩharĩrĩirie ndonaga imwana cigĩkĩra nginya mabuku gũkũ thutha tondũ nĩ harĩirie gũthiĩ kũhũrwo o mũthenya na matiũĩ ũguo but you know what wangeci hingo itũ ona arimũ matiarĩ na stress ira cina arimũ ũmũthĩ hingo itũ niĩ mĩaka ndathomire twarumagio biũ ndiumire nyonete mwana wauno kĩara wauno guoko agũtho mũtwe nĩ mwarimũ no mũthĩ nĩ happenagi nĩ tondũ wake tondũ nake mwarimũ ena stress onake mwarimũ nĩ aranidi emotional kĩrĩa support hau nĩho counselor arokĩra hau nĩho counselor arokĩra onake mwarimũ nĩ aranidi counseling mwarimũ ena wa Claudia hiana ũguo ira twaririe ikwamba kuma harĩ mwarimũ mbere ĩkĩrĩtwo harĩ mwana we wĩ mwarimũ wa kũhe mwana material nĩ ũrathomithia mwana ahĩtũke rĩu stress iria ciĩna mwarimũ kĩrathi mwarimũ we na ũtũũro wake stress ciake oke acikore harĩ mwana ũramũra ndirĩ na karamu makarutania hau mwarimũ na stress kĩ koguo niĩ ũmũthĩ ndingĩ support ũhoro wa mwana kũhũrwo nĩ tondũ nake arahũrwo nĩ mũndũ na stress ciake aunagwo guoko kana agũthagwo mũtwe ndĩra support ũhoro wa maũndũ comfortable ũgĩtwara mwana thukuru we ta mũciari watwara mwana ũhiana atĩa tondũ nĩ ndakwĩra mwana agĩkinya thukuru ahĩtũkĩire two other institutions family institution religion institution oka high school institution watwarĩra mwarimũ mwana ahiana atĩa ũyũ ũrenda mwarimũ eke kĩwama nĩgetha mwana ũyũ agĩrĩre nĩ wanyita tũranidi mwana mũharĩrĩrie akĩona gũkinyĩra harĩ mwarimũ na ũhoro wa boarding schools twĩtĩkanĩre mwana wa primary school twa boarding schools secondary school ũngĩhota mwana nĩ athomere day school handũ mwana waku ũrahota gwĩkorektĩra nĩguo tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũtungatĩri Stephen Gachengo na Gladys Chania reke twambe tũhurũke hanini tũgũcokereria ona ndereti ĩyo tũthiĩ na mbere na nĩ tũgũkorwo tũkĩoya thimũ ciaku na ũngĩkorwo wĩna mwana wĩna thĩna na ũkorwo ũgĩcokerio kĩũria gĩaku na nĩgetha tũmenye kĩhonia kĩa maũndũ maya marathiĩ na mbere na kuoneka kĩa magigi mena magigi nĩ kĩrĩkũ ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria na njĩtagwo Wangeci wa Kariuki.